Ũnyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana hamwe na ũhũthĩri wa ndawa ingĩ cia kũrebia ta bangi no cithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria matũũra matiganĩte kauntĩ-inĩ ya Murang'a. Atumia maugĩte ciana ciao cia anake hamwe na athuri ao nĩo ahutie makĩria. Tũgacaya nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio anyua njohi kĩroko, mwana ũcio nĩ kuonania ndarĩ kĩbarũa angĩthiĩ, mwana ũcio nĩ kuonania ona kwao mũciĩ gũtika wĩra angĩteithĩrĩria, tũkagĩa na gĩcayo kĩu tũhana ta aciari. Ciana citũ nĩ inyuire mũno ona igatuĩka cia kwĩrigwo. Niĩ no ingĩhoya thirikari irabu irahingũrwo nginya thinacara cia kĩroko. Mwana ta ũcio aroka mũrĩu ona nginya ng'ombe ndĩtuĩrĩirwo na gũtirĩ wĩra angĩruta. Kũringana na mũthikabu wa kanitha wa AIPCA Diocese ya Murang'a Samuel Gathanga, ũyũ nĩ thĩna ũbatiĩ kũhũranwo naguo kaimana. Gathanga augĩte ta kanitha nĩ maranyita mbaru thirikari harĩ mbara ĩrĩa yambĩkĩte, gũkũ akĩũria thirikari ya kaunti kũhinga irabu iria ciothe cigĩtwo hakuhĩ na macukuru. Ta kanitha nĩ twĩharĩirie kũnyitanĩra na thirikari nĩgetha matũũra maitũ magacĩre. Na njoke njuge kũrĩa irabu irakorwo irĩ kũmwe nĩ gũkuhĩrĩirie mathukuru, nocio nĩ ũgwati, na mahinda-inĩ maya ciana iracoka thukuru nĩ tũkũbatara kũgitĩra ciana citũ. Oroho ũtongoria wa kanitha ũyũ nĩ ũnyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa rũhonge rwa NACADA rwa kũria thirikari cia kaunti kũhingũra ceceni cia gũthaitĩra arĩa mahutĩtio nĩ njohi na mbeca iria monganagia cia irabu. Na gũkĩrĩ na mbeca cirakĩũnganio cia licenses cia irabu na kĩrĩa kĩngĩ. Mbeca icio no tũrie ta kanitha korwo kwahoteka cichanwo kana ciĩkĩrwo ũhoro-inĩ wa gũthondeka rehabilitation center, na ta kanitha no twende ũhoro ũcio kũnyitanĩra mũno na nĩgetha tũ play part ĩyo na tũnyitanĩire na thirikari ũhoro wa gũcokia mĩtugo ya andũ aitũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.